Reke tumenye uria tungihota kugemia mushumaa uthakare ni undu wa itumi mwanya mwanya. Urabatara mushumaa, maratathi ma kugemia, glue, ruler, magathi na ribbon ya kugemia ya rangi o wothe. Unanira iratathi ria kugemia wega, ucoke uritinangie tucunje kuringana na uraihu wa mushumaa waku. Oya gacunji kamwe gwa kamwe, uhake glue mithia-ini, ucoke ufire wega, utigirire ni kanyitana. Fira maratathi maingi o uria ungihota kuringana na muigana wa mishumaa iri urenda kugemia. Oya mushumaa waku, uhake glue, na riu no wambiririe kunyitithia turatathi twaku muthiururuko kinyagia ugomanie mushumaa waku. Warikia, thondeka ribbon yaku iture ihua riria ungienda, ucoke umiohererie mushumaa-ini waku. Mithia ya turatathi eiganane na kiongo kia mushumaa. Riu no wakie mushumaa waku. Ririkana, o uria mushumaa urathii ukihwererekaga, noguo ubatie kurenga turatathi niguo gwitikiria mushumaa waku urute utheri wa kuigana. Mwirori wa Kameme TV, ona rugendo ruria rwajege na ikinya rimwe ni ruri muthia. Kiumia giki ngaigwa gutirihira ndereti ya ng'undu hau, no ti kuga ati ni kuratura kana ni hematwambura kaimana. Aca ni kuga hari thiku ingi iria iciguka gukorwo ngicoka o thiini wa makumbi gwethere ng'undu na wikaro ndereti ya kiumia kiukite. No ikawega ungienda twaranire nawe kaida o gothe ithaa o riothe no waranire na ithu kugerera Njuguna wa Ng'ang'a Facebook, Njuguna wa Ng'ang'a Twitter, Kameme TV Kenya Facebook, Kameme TV Kenya mwena wa Twitter, ona kana namba ya 2112. Januari ni turaringire riu tu mweri wa keri na niguo February. Itikira kuhoya Ngai ati mathina ma Januari matigakorwo na ithui kiumia kana mweri uyu twinaguo riu. Ngai njega, Ngai akugitire nginyagia kiumia giukite. Geto waku Njuguna wa Ng'ang'a.